Maũndũ ma magegania 7 ma tene ma thĩ marĩa moĩkaine, macokanĩrĩirio hamwe makĩria ma mĩaka 2000 mĩhĩtũku nĩ agendi a Hellenic. Tiga Pyramid ya Giza ĩrĩa ĩ Misiri, mĩako mĩingĩ ndĩtũũraga. Ĩmwe ya mĩako ĩyo yathũkirio nĩ ithingithia, mwaki na ĩngĩ ĩgĩthũkio nĩ andũ. Kuuma hĩndĩ ĩyo, mĩako ĩngĩ nĩ ĩmenyekanĩte, na maya nĩ mamwe ma maũndũ ma magegania marĩa mathondeketwo nĩ andũ. The Colosseum. Gĩkĩ nĩ kĩhaaro kĩnene kĩa mũhianĩre wa oval na nĩ ũmwe wa mĩako ĩrĩa yũĩkaine mũno thĩinĩ wa thĩ. Colosseum ĩrĩ gatagatĩ ka mũciĩ mũnene wa Rome, bũrũri-inĩ wa Italy. Mwako wa kĩhaaro gĩkĩ wambĩrĩirio gatagatĩ ka mĩaka ya tene ya 70 na 72 kana 72 AD. Ũguo nĩ kuuga nĩ gĩkoretwo kuo kwa ihinda rĩa makĩria ma mĩaka 2000 na nĩkĩo kĩhaaro kĩrĩa kĩnene mũno kĩrĩ gĩakwo. Kĩhaaro gĩkĩ nĩ gĩaikaragwo nĩ andũ 80,000. Kĩahũthagĩrũo ihĩtahĩtano-inĩ cia mĩthako ya hiũ cia njora, iherithio, gũtega nyamũ, o na mĩthako ya ngerekano ya ũndũire wa Roma. The Great Wall of China. Rũgereire icigo 15 cia bũrũri wa China, rũthingo rũrũ nĩguo mwako ũrĩa mũraihu mũno ũrĩa wakirwo nĩ andũ. Mwako ũyũ ũkoragwo na icunjĩ nyingĩ cia thingo na mĩtaro ĩrĩa yakirwo hĩndĩ ya bamĩrĩ ithathatũ cia ũthamaki ĩ ta ũgitĩri kuma kũrĩ atharĩkĩri. Mwako ũyũ wahũthĩrire makĩria ma mĩaka 2300 na rĩu ũkoretwo ho makĩria ma mĩaka 2000. Ũngĩgeria gũthiĩ na magũrũ kuma mũico ũmwe wa rũthingo rũrũ nginya ũcio ũngĩ, ũngĩhũthĩra mĩeri 18 kana mwaka ũmwe na nuthu. The Moai Statues kana Easter Island. Ĩno nĩ mĩhianano makĩria ma 800 ĩrĩa ĩhana andũ na ĩrĩa yacũhirio nĩ aikari a Rapa Nui gĩcigĩrĩra-inĩ gĩa Polynesia gatagatĩ ka mwaka wa 1250 na mwaka wa 1500. Mũhianano ũrĩa mũraihu mũno harĩ yo nĩ wa ũraihu wa futi 33 na ũritũ wa tani 80 na mũhianano ũrĩa mũritũ mũno nĩ mũkuhĩ no ũrĩ ũritũ wa tani 165. O mũhianano wacũhĩtio na ihiga rĩaguo rĩmwe na kũringana na ũrĩa ĩhaana nĩ ĩngĩahũthĩrire makĩria ma mwaka ũmwe kũrĩkia o ũmwe wayo. Kwĩragwo atĩ yacũhirio nĩguo gũtĩithia maithe mao ma tene na ningĩ atĩ nĩguo yagĩrie tĩri. Christ the Redeemer. Mwacũhio ũyũ wa Jesu ũrũgamĩte kĩrĩma-inĩ kĩa Corcovado, itũũra rĩa Rio de Janeiro, bũrũri wa Brazil. Mwako waguo wambĩrĩirio mwaka-inĩ wa 1926 na ũkĩrĩka thutha wa mĩaka ĩtano. Mwacũhio ũyũ nĩ wa ũraihu wa mita 30 na moko maguo marĩ ũtambũrũku wa wariĩ wa mita 28. Mwacũhio ũyũ wakĩtwo na mũtukanio wa thimiti na ihiga rĩrĩa rĩtagwo soapstone. Nĩ watuirwo rũũri rwa Ũkristiano thĩ yothe na ningĩ nĩ kĩrũgamĩrĩro kĩa ũndũire itũũra rĩa Rio de Janeiro na bũrũri wa Brazil wothe. Golden Gate Bridge. Ĩno nĩ ndaraca ĩcunjurĩte njĩra-inĩ ya maĩ ya rũtere rwa San Francisco ĩrĩa ĩtagwo Golden Gate na iria rĩa Pacific bũrũri wa Amerika. Ndaraca ĩno yakirwo kwa ihinda rĩa mĩaka ĩna na yarĩkirio mwaka-inĩ wa 1937. Mwaka ũcio noguo yahingũrirwo na ĩgĩtuĩka ndaraca ĩrĩa ĩrĩ ũraihu mũnene mũno wa na igũrũ ona ũraihu wa kiromita. Ndaraca ĩno yahakirwo rangi mũtune nĩguo yonekanage wega rĩrĩa kĩbii kĩamĩthiũrũrũkĩria. Yũĩkaine thĩ yothe ta rũũri rwa San Francisco na California. The Eiffel Tower. Mwako ũyũ mũraya wa cuma wĩtanĩtio na injinia Gustave Eiffel ũrĩa kambuni yake nĩyo yaharĩrĩirie na ĩgĩaka mwako ũcio kuma mwaka wa 1887 nginya mwaka wa 1889. Eiffel Tower ĩ mũciĩ mũnene wa Paris kana Paris bũrũri wa Faranja. Yakirwo nĩguo gũthakaria kĩhingo kĩa ikũngũĩro rĩa maũndũ ma ũndũire. Mwako ũyũ nĩ wa ũraihu wa mita 330 na nĩguo warĩ mwako ũrĩa mũraihu mũno thĩ yothe nginyagia mwaka wa 1930 rĩrĩa nyũmba ya Empire State yakirwo. Taj Mahal kana Crown of the Palace. Ĩno nĩ nyũmba ya mbĩrĩra ĩrĩa ĩ Agra bũrũri wa India na ĩrĩa yakirwo na mahiga marĩa metagwo marble ma rangi mwerũ gatagatĩ ka mwaka wa 1632 na mwaka wa 1653. Mwako ũyũ wathirwo nĩ mũthamaki wa gatano wa Mughal Shah Jahan ĩta nyũmba ya mbĩrĩra ya mũtumia wake ũrĩa endete mũno ũrĩa wetagwo Mumtaz Mahal na ũrĩa wakuire mwaka-inĩ wa 1631 agĩciara mwana wao wa 14. Nyũmba ĩno ĩgucagĩrĩria ageni makĩria ma mirioni 5 o mwaka. Chichen Itza. Rĩrĩ nĩ itũũra rĩ Yucatan Peninsula bũrũri-inĩ wa Mexico rĩrĩa rĩakirwo nĩ andũ a Mayan mĩaka-inĩ ya 600 AD. Itũũra rĩrĩ nĩ rĩacokire rĩgĩtiganĩrio mwaka-inĩ wa 1221. Thĩinĩ wakuo nĩ kũrĩ hekarũ ya Kukulkan, mwako wa pyramid ũrĩa ũrĩ ngathĩ inya cia kuonania compass kana mĩena, na makinya 365 ma kuonania mĩthenya ĩrĩa ĩrĩ ho harĩ mwaka. Mĩako ĩngĩ ĩ kũu nĩ kĩharo kĩa mũbira, rũthingo rwa mĩcoro ya mahĩndĩ ma mĩtwe, ona irima rĩrĩa rĩahũthagĩrwo kũruta andũ magongona. St. Basil's Cathedral. Kanitha ũyũ mũnene wĩ gatagatĩ ka mũciĩ mũnene wa Moscow bũrũri wa Russia na nĩ mwako wa bata mũno bũrũri-inĩ ũcio. Kanitha ũyũ mũnene wakirwo kuma mwaka wa 1555 nginya mwaka wa 1561. Kanitha ũyũ wathirwo wakwo nĩ mũtongoria wetagwo Ivan the Terrible na ũrĩ makanitha mangĩ 10 mothe makonainie. Ũkoragwo ũhakĩtwo marangi maingĩ marĩa maũheaga riri, na ningĩ nĩ ũrĩ thingo ndaihu na igũrũ iria igũrũ wacio kũrĩ mĩako ĩhana itũngũrũ. The Great Pyramid of Giza. Ĩno nĩyo pyramid ĩrĩa nene mũno ya Misiri. Yarĩ mbĩrĩra ya Farao Khufu na nĩ ĩmwe ya mĩako ĩrĩa ya tene mũno kuona yakirwo 2600 BC. Mwako ũyũ wakirwo gwa kahinda ka mĩaka 26 na wahũthĩrire mahiga makĩria ma mirioni 2. Kwĩragwo atĩ wĩra ũyũ warutirwo nĩ andũ makĩria ma 100,000. Hau kabere, pyramid ĩno yarĩ na ũraihu wa mita 146.6 tondũ nĩ yagemetio na mahiga marĩa metagwo limestone na nĩ yakengaga mũno. No rĩu, ũraihu wayo nĩ mita 139 tondũ mahiga macio nĩ maregeririo nĩ gĩthingithia na makĩhũthĩrwo gwaka mĩthigiti na mĩako ĩngĩ.